Ni andũ ethĩ makiria ma 800 kuma matura mothe ma wadi ya ruguru Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri mekinyitie kuheo githomo kia mwanya kiria kiharĩrĩirio ni MC wa ruguru Erastus Karanja. Mathomo maya ni megũteithĩrĩria Mbeu njithi aya uria magwiyandika na njĩra ya kũhũthĩra nenda cia ukinyaniria handũ ha kũrora igũrũ mawĩra ma kwandĩkwo, na oho ni ũndũ ũngĩmateithia gwĩkũra ũnyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Especially taithwe ciana cia kairĩtu ni tũgũteithĩka mũno tondũ most especially aria mathomete ni tra benefits ona aria still tutathomete bado tutathomete tugathiathia hau ũguo mbere ni tũragĩa skills cia tũteithia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Thi cia moko tha ici nĩcio irateithia andũ aingĩ tondũ ũkinya wandĩkwo nĩ thirikari wĩna kothi yaku ya moko wĩ mbere muno ti wĩra twaga kumana na kĩgomano kĩa ũmũthĩ ũrĩa gĩatũma tũhingũke maitho nĩ kwaga twaga connection ya kũmenya ndauma haha batie gũthiĩ hau mbere batie gũthiĩ haha na ici andũ acio twĩnao gũkũ mokĩte gũkũ nĩ manerehe nĩ MCA bitũ twĩnao gũkũ. Mathomo maya mokĩte rĩrĩ thirikari iratwarithia na mbere bara ya kwĩtana na thĩna ũrĩa umanĩte na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa, ũndũ ũrĩa ũtuĩte Mbeu njithi ingĩ ngombo. Ndĩna mwĩhoko tukirikia forum ya muthenya wa umuthi ayuthi aitu aingĩ magũkorwo mateithĩkĩte na makona mawĩra. Tondũ anake na airĩtu hĩndĩ ĩrĩa magĩte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wao matukũ-inĩ mao mothe maharaganagĩra haha tũrĩ nĩ gũkorwo mwanake aikaraga agaitukana na andũ arĩa matagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũkorwo ndoĩ mĩeke ĩrĩa available kũrĩ we. Ona nĩ tũrafollow yo wa mũndũ nĩ akũhota kũruta wĩra wake wega tondũ nĩ aramenya next time ndahota kuona opportunity njega gũkĩra ĩrĩa ndĩnayo. Aharĩrĩria a gĩthomo gĩkĩ moigĩte nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũharĩrĩria cikaro ingĩ ta ici nĩguo gũthara andũ ethĩ kuma na mathĩna marĩa mamagũmĩire matũra-inĩ. Na ũndũ ũmwe ũtũmaga ayuthi aya aitũ mathiĩ njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia nĩ kwaga mawĩra, na nĩkĩo niĩ ta MC wa itũra rĩrĩ kũrĩa deputy president aumĩte njoete ikinya inene rĩa gũcokanĩrĩria ayuthi tondũ magĩa mawĩra gũtirĩ hingo marĩ nyitana na njohi na ndawa cia kũrebia. Nyitana na ma keep our young people busy especially na maũndũ maya ma digital because new space ĩrĩa ĩtigarĩte ina opportunities limitless. Ngiribotera Kameme TV kuma ruguru Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri ni Sago wa Ngugi.